ifuku rya mutsorere. Kiyo kiria kinene muno gai atuheaga. Twego kothe tido ona kanotoga, ti makari manene, ti nyumba nene, ti nguo nyingi, ona ti mbeca. Kiyo kiria kinene muno gai atuheaga ni mieke. Gai atuhe mieke ya kwiyaka, mieke ya gwikuria, ona mieke ya gwikarania wega na andu. Kwa hebata, wana wakira muthenya, ukaririkanaga gai ni akuhete mweke wa gwikuria. Na wona wekuria waikarania wega na andu ugakorwo ukiona maundu maria mundu afataraga ari guku thi okoro ni utonga agikeno na maundu macio mangi mothe maumanaga na kiheo kiria kinene muno tukoragwo tuhetwo ni Ngai kiheo kia mieke weto ni uhetwo mwekeri ugwika atia naguo John Wahianyu.